Orere thirikari unyitanĩri-inĩ na wathani wa matura ithiĩte na mbere na kũhũrana na ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia, ikuũ iracũngĩrĩirio nĩ njohi ngananie no ithiĩte na mbere na kuongerereka gwa kĩa. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie atumia kuma mwena wa Dagoretti ya mũhuro kuga ciigana nĩ ciigana thutha wa mũndũrũme ũmwe gũkorwo akuĩrĩire nyũmba-inĩ gwake kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ kĩrĩa kũrekwĩrwo nĩ kũnyua imwe cia njohi iria ngananie. Ile shida tuko nayo ni kati ya national government na county government, kwa sababu unakuta mtu license yake imekuwa revoked na isha kuwa revoked, unasikia wako na license nyingine wamepewa na county government ya kusema ni business. Unaona, katika ile business haisemi ni ya chakula, haisemi ni ya mama ya kuuza boga, lakini wanauza na hiyo license ya kusema ati wamepewa ni license ya business license. Na hizi pombe wanapoingia pale, sijui ni nini inakuaga imefanyika pale, sijui ni tabiko gani imefanyika katika zile maba. Anapoingia hivi kutoka ni shida. Kurerikana mũndũrũme ũyũ wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ atindĩte akinyua na aruna ake mũthĩ wa kerĩ kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena wa Waithaka, ĩndĩ thutha wa kũnyua kĩambĩrĩria gũthĩnio nĩ nda kũrĩa aruna ake mamũinũkirie na thutha ũcio ruo rũgĩcoka rũkĩhĩrĩra. Na ona thengia wa ũtũmwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta gatabanĩrio ithimi, mũndũrũme aracokire kĩrabu hwaĩ-inĩ wa ira na kĩroko kĩa ũmũthĩ akorwo akuĩrĩire nyũmba-inĩ yake. Ihinda-inĩ o rĩu mũnene wa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ Nur Abdullahi nĩeranĩire atĩ ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere, gũkũ ningĩ akĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũhũrana na njohi ĩno. Maya magĩthiaga na mbere o itũra-inĩ rĩrĩ, mũndũrũme ũmwe arahonia nguraro thutha wa gwĩthecanga na kahiũ karĩa kũhũthĩrĩte kũraga mũtumia wake thutha wao kũgĩa na njũkanĩrĩro ya kĩmũciĩ. Kisa kama hizi zinaletwa sana sana na kutokuelewana, kwa sababu mambo ya ndoa haikukuwa na counseling. Mkijuana, mlijuana mkiwa wawili, kwa hivyo hata kuachana mnaweza tu wachana kiroho safi. Tena before ufanye kitendo ambayo ni mbaya ya kufika pahali unaumiza mtu ama unaua mtu, tafadhali fikiria mara ya pili. Kũringana na arĩa mariganĩtie, family ĩno ĩkoretwo na ngucanio gwa kahinda magĩkwĩra gĩkĩ kĩa gũkorwo nĩkĩo gĩtũmi kĩa njũragano ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairĩma wa Mũthũi.